Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ageragĩra mũtũrĩre-inĩ makamũgitĩra hinya agakinya mũico, akaremwo nĩ gũkira rĩngĩ, ruo na gũtangĩka igakĩra ũhoti wake, akabatara itemi rĩaku na rĩakwa. JP Muiruri kuma Kenya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari, ũrĩa no mũini okire bũrũri wa Amerika mwaka-inĩ wa 1996. Kũrĩ mwaka wa 2000 nĩ aiguire ũru mwĩrĩ ta gũikara agĩthiaga kahinda kanini maita maingĩ na kũigua anogereire mwĩrĩ, niwe mwene akiona nĩ wega athiĩ thibitarĩ nĩguo amenyeke thĩna wake warĩ ũrĩkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa JP Muiruri athimirwo akĩoneka cukari wake wahaicĩte na gĩkĩro kĩa 800 na kĩu gĩgĩtuĩka kĩambĩrĩria gĩake gĩa kũgiana na mũrimũ wa cukari, gĩkĩro kĩa diabetes 2, na kuma hau agĩtuĩka wa gwĩthecaga cindano ya insulin nĩguo gũthĩngĩcĩra gĩkĩro gĩa cukari wake mwĩrĩ-inĩ. Na ta ũrĩa kwĩragwo atĩ mũrimũ wa cukari nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ, mwaka wa 2018 Muiruri akĩgĩa na renal failure, ũguo nĩ kuuga atĩ higo ciake ciarĩ na thĩna ũũ atĩ itingĩahotire kũruta wĩra hatarĩ gwĩkwo dialysis kana kidney transplant. Ĩyo nĩyo renal failure. Na atanathiĩ mũno akĩonekana arĩ na thĩna ũngĩ wĩtagwo retinopathy, ũrĩa ũnyitaga eye retina ũgatũma either maitho mage kuona wega kana more kaimana. Rĩu gũtũraria nawe ritho rĩmwe rĩa Muiruri rĩtionaga ona thengia wa gũthĩnjwo, na rĩu ndagĩtarĩ mamwĩrĩte atĩ ona rĩu rĩngĩ rĩrĩ o hatĩka-inĩ ta ĩyo, ũndũ ũrĩa ũmakĩtie Muiruri mũno makĩria. Mũtũrĩre wa Muiruri witũ ndũgĩkoretwo ũkĩrĩ mũhũthũ ona hanini, ona nĩ akoretwo akĩremwo nĩ kũhuhia wega, ũndũ ũmwe na kũimba magũrũ, na gũkinyĩria rĩu ndarahota kwambĩrĩria dialysis, no nĩ kwambĩrĩria maita 3 o kiumia. JP Muiruri arĩ ta ndereba wa lori kuma state ĩmwe kinya state ĩrĩa ĩngĩ, thĩna wake wa mwĩrĩ ndũngĩamwĩtĩkĩririe gũthiĩ na mbere na wĩra, na kwoguo ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga atue itua rĩa gũtiga wĩra ũcio. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Muiruri ona thengia gũtiga wĩra abataraga gũikara akĩroragwo mathaa 24 ona e mũciĩ nĩ ũndũ wa cukari wake kũgwa o rĩmwe, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma aingĩre tua diabetes coma hangĩaga mũndũ hakuhĩ wa kũmũtangĩkĩra. Muiruri ena ngatho kũrĩ Ngai ona kũrĩ mũtumia wake ũrĩa oigĩte atĩ nĩwe ũkoretwo akĩmũrora na njĩra nene, kũmahe irio ta family, kũrĩha bills na kũrera ciana ciao 3, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũrigo mũnene na mũritũ mũno harĩ we, kuona hatirĩ mũndũ marateithania. Rĩu family ya JP Muiruri nĩ ĩrabatara ũteithio waku wa mahoya ona kũmateithĩrĩria na mbeca, o metereire Ngai nĩguo ahote kũrigitwo ona kũrorwo wega, kuona atĩ ona thengia gũkorwo arĩ na kadi ya insurance ndirahota kũmũrĩhĩra mbeca na mabataro make mothe. Rĩu andũ a nyũmba na arata a Muiruri nĩ maharĩrĩirie igongona rĩa gũcokanĩrĩria mbeca nĩguo ahote kwamũkĩra ũrigitani mũkinyanĩru. Harambĩ igakorwo kuo mũthenya wa Jumapili kiumia mweri 14 mweri wa Julai mwaka ũyũ kũrĩa CCF Church 105 Princeton Boulevard, Lowell, Massachusetts. We ũngĩenda kũhũthĩra cash app number namba itũ nĩ 978-654-0709 kũrĩ Ũndũgu, na ũngĩenda kwaranĩria nake ona kũmũmĩrĩria namba ya thimũ nĩ 978-876-7382 kana 978-332-0393. Na kwĩnyihia kũnene, JP Muiruri nĩ aratũria tũgoka tu na wendo tũmũnyitĩrĩre, na Ngai no agatũrathima na tũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ gĩkindĩrĩtwo gĩgathũngũthio na gĩgaitĩkĩrĩra. Ngai aromũrathima inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Pacific Waves International Television, a place of nourishment.